Rigi nene ya KPL Muthia wa kiumia uratigire kirabu kia Bandari gacombere-ini ka rigi na one thutha wa kugonia Nzoia Sugar na mbao imwe gwa kibugu. Bandari arĩamĩri yao nĩ kũrĩa Mombasa rĩu matongoretie na pointi 31 na one thutha wa ngucanio 14 na maumĩtwo thutha mahiga nĩ imwana cia Mathare United arĩa marĩ na pointi 29. Mathina ma Ingwe kana AFC Leopards matigũthiraga matĩra kuona rĩu macuhĩtie rungu rwa metha marĩ ya mũico na pointi 10 na one thutha wa gũkumuthwo wega nĩ imwana cia Francis Kimanzi Mathare United na mbao 2 gwa kibugu Muthia wa kiumia. Game of the weekend's football from round 25 in La Liga Santander. Muthia imwana cia Real Madrid thutha wa kugonia wega kirabu kia Levante na mbao 2 kwa mbao imwe marakorirwo makimatha pointi gukinyithia pointi 48 murugamo wa ligi nene ya La Liga. Morales against the cross in. It's 1-1. Morales and Roger Marti linking up once again. Madrid rĩu marĩ na pointi 9 thĩ wa atongoria kirabu kia Barcelona arĩa maumĩte thutha ningĩ Atletico Madrid arĩa marĩ namba 2 na pointi 50. Calmly, almost cheekily shakes off the celebration from his teammate there. That was aimed at the coach because